Mabururi maingĩ ma Afrika marorete kurugamia mĩhang'o ya uthecani wa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 kurumirira unyihu wa njanjo kuma bũrũri-inĩ wa India. Na kurumirira thina uyu, bũrũri wa Kenya ni uthugundite njira ya gwetha njanjo mithemba ingi. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akihithuria bũrũri ni utanyitwo kwamũkĩra njanjo mithemba ĩrĩ, arĩ njanjo muthemba wa Johnson & Johnson na njanjo muthemba wa Pfizer, arĩ njanjo mirioni imwe oro muthemba. The AU has negotiated with the manufacturers of the vaccines, particularly Johnson & Johnson, Pfizer and others, so that we are able to purchase the vaccines at a discounted rate. Mutahi ni ugite ona thenge ya bũrũri wa Kenya gukorwo utari na thito cia kuiga njanjo muthemba wa Pfizer. Njanjo ici igakinya ire thiini wa fridge iria ire na uhoti wa guciga na uhehu uria urabatarania. Pfizer vaccines are supposed to be stored at -70 degrees. And what we are doing is that at the same time as we are acquiring the vaccines, we are also acquiring the fridges, the special fridges that we are supposed to use. Bũrũri wa Kenya uri na ihumo ithatu cia njanjo, ari kuma ruhonge rwa COVAX, ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri ma Afrika na kuma kuri thirikari imwe nginyagia thirikari iria ingi. Mutahi akiuga kwa ihinda riri bũrũri gukorwo kiamũkĩra njanjo kuma kuri ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri na kuri njanjo mirioni 2.5 muthemba wa AstraZeneca na iria itanyitwo gukorwo igikinya guku bũrũri-inĩ muthini wa mweri tukite. Augite Siaya gucererwo gukinya. The initial reports is that it is unwise to mix the vaccines. Maya magithiaga na mbere bodi ya guthurima wagiriru wa dawa guku bũrũri-inĩ ni heanite murugamo wigie njanjo muthemba wa Sputnik 5 na iria irigite kurugamio kuhuthika guku bũrũri-inĩ, makiheana wĩra kuri kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri igie itua ria kurehe na kuheana uhuthiri wa njanjo ino uria riakinyanirio. Bodi ino ni heanite maritwa ma kambuni ithatu iria ciarehire njanjo ino guku bũrũri-inĩ, iria ni hamwe na kambuni ya Dinlas Pharma EPZ Limited iria yacokire kuheana kandarathi kuri kambuni ya Halis Limited na Unicell Pharma iria ciaheanaga njanjo ino. Bodi ino ni yugite kugikinyirirwo njanjo ya Sputnik 5 ni yathukira mundu kana ni yacungiriria gikuo, kambuni ya Dinlas Pharma ni yagirirwo ni gukuithio murigo. Ihinda-inĩ riu Mutahi ni ugite kaunti ya Murang'a, Siaya, Uasin Gishu na icigo imwe cia kaunti ya Nyeri ni ciambiriirie kwandikithia namba nene ya arwaru a murimu wa COVID-19 guku ikiurio gutigirira aikari ni marumirira mitaratara iria gathikitwo ya kwitana na murimu wa COVID-19 kaunti ithano iria irigitwo kuhinga. Mutahi ni ugite ugwatania wa murimu ni ucokete thi. Encourage every county and every county emergency response committee to get together and take measures, county specific measures, so that we don't then have a drop in Nairobi and the environment and environs to then start another whole process up country. Mirioni ya Mutahi yukite oriri kaju ya magavana yugite gikiro kia ugwatania wa murimu wa COVID-19 gicokete na thini ndu wa kaunti gukorwo itagutabania mihang'o ya uthimani, makiuria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuheyana indo cia guthimana murimu wa COVID-19. Ngiribotera Kameme TV, retora kwani wa Njiro wa Foro. Asante sana.